Aya nĩ magana ma aikari kuma matũũra-inĩ matiganĩte arĩa magwĩkinyĩtie kanitha-inĩ wa Gatoreki mwena wa Rironi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩbĩbĩri nĩguo magĩe na mweke wa gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ, mũno makĩria gũthimwo ndariri cia mũrimũ wa cancer na mĩrimũ ya higo. Father Onesmus Kamau ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa Kencrass kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũmbũyania na arwaru a mũrimũ ũyũ wa cancer na higo, augĩte matacũkĩtie ikinya rĩa kũrehe ũtungata ũyũ kumana na kuongerereka kwa arwaru a mĩrimũ ĩno na gĩkĩro kĩnene. Kĩrĩa tũngĩenda kwĩra andũ na mũingĩ ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ mathirwo nĩ guoya ũcio, moke memenye, nayo nĩyo campaign, noguo nĩguo tũngĩkorwo na community ĩna ũgima wa mwĩrĩ mwega, tondũ andũ tigũthiaga thibitarĩ rĩrĩa marĩ arwaru. Kamau aroiga kwaga gũtaũkĩrwo wega maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩa andũ mabatiĩ kwĩmenyerera kumana na mũrimũ ũyũ wa cancer nĩguo gũcũngĩrĩria andũ aingĩ kũgũmĩrwo na gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer, uge wake ũkinyĩtwo mbaru nĩ ndagĩtarĩ John Mburu. Kĩndũ kĩrĩa tũrahimiza mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa important nĩ andũ maumĩre tene macekwo nĩgetha mũrimũ ũyũ ũmenyeke tene. Wamenyeka wĩ stage 1, stage 2 nĩ manageable in our facilities. No hĩndĩ ya gũkinya stage 3, stage 4 nĩ ũkoraga nĩ tũrakũriba. Maugĩte thirikari nene hamwe na cia kaunti nĩ ibatiĩ gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo gũthaitĩra mũingĩ, mũno makĩria harĩ gũtabania mathomo kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩgetha kũrigĩrĩria kuongerereka kwa namba ya arwaru. Na nĩ tũkwencourage andũ angĩ aingĩ, foundation ingĩ nyingĩ, na twĩkĩre ngoro mũno Kencrass mathiĩ na mbere, tondũ mĩrimũ ta ĩno ĩngĩmenyeka tene nĩ gũtũhũthĩria mĩrigo gwitũ mĩciĩ-inĩ ta family, nĩ gũtũhũthĩria mĩrigo na ithuĩ ta atongoria, nĩ gũtũhũthĩria mĩrigo gũkũ society-inĩ, nĩ tondũ nĩ gũthondekeka tene ĩtarĩ na ũritũ mũnene. Rusi Wanjiko mũikari wa gũkũ Rironi aroiga andũ aingĩ makoretwo marĩ nduma-inĩ amu matikoretwo na ũmenyo wa mĩrĩre mĩega nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na gwĩthema kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩna ũrutani mũnene mũno wa mĩrĩre, okorwo nĩ irio ũkahota kũmenya ũkũruga irio irĩkũ, irio cia nyeni, okorwo nĩ ndũma ũkaruga cio, marigũ ũkaruga marigũ, ũgatukania na tũnyamũ tũingĩ mũno ũguo nĩgetha mwĩrĩ waku ũkorwo wĩna afya. Na ndona nĩ kĩega mũno tondũ mũndũ nĩ ekũrorwo kũrĩa guothe kũrwaru, ũrorwo okorwo wĩna TB, ũkamenyeka, rĩu ũgathiĩ ũmenyete atĩ mũrimũ waku nĩ ũrĩkũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rironi Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.